Wauga atumia makoretwo muhari-ini wa mbere hari kwandika maritwa uniform-ini cia arutwo muno makiria kahinda-ini gaka thukuru iracokwo na uyu ni wira wa moko wa kwirutira na atumia makoretwo mari muhari-ini wa mbere twaranirie nao matwire atiriri hi mambiririe wira uyu atia kana ni ukoretwo wi wira wa kiguni muno makiria kahinda-ini gaka kwina COVID-19 hihi tutaririe ritwa riaku no twire atiriri wira uyu ukoretwo ukiruta gwa kahinda kaigana hamaritwa njitwa Susan Mugure kana nyina wa Mbui wira uyu ni mwaka wa gatano ngoretwo ngiuruta no muno tuka ciana igicoka cukuru na wira uyu ti wira muru atuko ni wira onekaga o hindi ru haria thina ukiri ani wika wira ga thiku ka wiki igiri uguo no tucokagia ngatho ni ndwa wiki icio igiri na hihi wira onturona ni wira wa ati ni wira wa kuigirira namba na namba cia igirirwo haria ciumaga mugaru no ria ire hihi ni wira mukoretwo mugithomera kana gukoretwo atia aca ti wira tukoretwo tugithomera yani ndikuona tuone yani nikurika twandikani ora twabundithagio horo wa ati ya twatubundithio horo wa ati o rimwe tukirutira twambie wira ucio wa ati na hihi andu aingi no mauge wira ni wage kuona ni murahutania na marangi ngurani hihi wira ni ukoragwo ukimuhe uboco wanyu ona gukorwo ni uroneka ta wira wa giko wira uyu wa giko niguo thiku ici niguo uratigia nigukorwo uboco twainukana uboco mwega tutingirithigithania na hau mbere-ini hihi tukorwo tukiaraniria na mutumia ungi akorwo agitutariria hihi wira uyu we ambirie ri na kana ni umuheaga uboco hihi twire ritwa riaku na hihi utwire atiriri wira uyu urutite kwa miaka igana hamwe litwa jitagwo Kuria wira uyu turutite for the last 5 years ni wira ukoretwo ugituteithia tukiona uboco na hihi wira uyu ndirona muraruta muri atumia na niturona ona arume amwe hihi ni wira muritu muno makiria kuri atumia ti wira muritu ni njuga wira muritu ni uria urarega kurutwo no wira wothe wirutire gutiri wira ukoragwo wi muritu tondu ni karigire na kindu gitagwo agendas na gugitwika gutire ati what a man can do a woman can do better ni kiona twi ha twirutire fiu ngoro na mwiri tugakiruta wira mutheru ni thengio muno studio na otoguo urona atumia aya matiratigithiria wira wao ni gukorwo no hindi customer ciukite na otoguo mauga ni kawira ga ciumia igiri kana kiumia kimwe makorwo magicokereria micii na hihi nikio urona me mihang'o-ini ya gutigirira ati o itha kana o ndagika ndiramora niguo makorwo makioya customers aingi kuma guku Nanyuki kuri atumia merutire gukorwo makiruta wira uyu wa giko na wa rangi no makauga ati ni uraigirira uboco thiini wa nyumba ciao ni ritwa riakwa ni Paul mwaniki ngigucokia studio.